Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mushayo ni jayaga maithori ni njitaga
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mioyo yetu Bwana inatamani kukutukuza milele. Mioyo yetu inatamani kukuheshimu milele. Mioyo yetu inatamani kukuabudu milele. Tunatamani kuliheshimu jina lako. Tunatamani kuishi katika hema zako. Tunatamani Jehova kuishi katika lango zako. Katika jina la Yesu Kristo nasema ya kwamba Bwana, heri siku moja mbele zako kuliko siku 1000 mbali na wewe. Jehova, tunasema ya kwamba heri siku moja katika hema zako kuliko siku 1000 Jehova, mahali ambapo ni mbali na wewe. Heri kukaa ndani ya hema yako. Heri niwe mlinzi katika nyumba yako kuliko kuishi katika hema za watenda dhambi. Heri kuishi siku moja katika hema yako. Heri kuishi siku moja katika nyumba yako kuliko kuishi kwa hema za wenye dhambi. Katika jina la Yesu Kristo, heri nikae katika lango lako Bwana. Heri nikae miguuni mwako Bwana. Heri tuishi katika miguu yako Bwana. Heri tuishi Bwana katika uwepo wako kuliko siku 1000 mbali na wewe. Katika jina la Yesu Kristo, Jehova, inuliwa na uhimidiwe Bwana. Tunapoishi katika hema yako Bwana, tunaomba neema yako ya maajabu ikaweza kuwa juu ya maisha yetu Bwana. Hema yako Bwana ikaweza kuwa juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Tuzingile na wingu la neema yako. Tuzingile na mwangaza wa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu mweza yote Jehova, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Hakuna mwenye uwezo kama wewe Bwana. Hakuna mwenye fadhili kama zako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, pokea sifa na utukufu Mungu wa rehema. Pokea shukrani Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Tunaliheshimu jina lako Jehova. Tunaliinua jina lako juu ya miungu yote, juu ya majina yote Bwana. Majina yote mazuri ni yako Mungu wa rehema. Tukupe nini Mungu wa rehema ila tukukupea sadaka za mioyo yetu. Tunaleta sadaka za mioyo yetu mbele yako. Tunaleta sadaka za mioyo yetu mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndio tamanio la mioyo yetu. Wewe ndiye ambaye tunayetamani Jehova. Wewe ndiye ambaye tunayetukuza kila siku ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Jehova, tunakuja mbele zako. Tunasongea mbele zako na unyenyekevu. Tunasongea mbele zako Bwana. Tunasongea Bwana tukisema ya kwamba wewe ni Mungu uliye juu sana. Wewe ni Mungu mwenye rehema. Wewe ni Mungu ambaye fadhili zako ni za milele. Katika jina la Yesu Kristo, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakutakuwa na mwingine kama wewe. Mbingu na nchi Bwana uliziumba kwa nguvu ya maneno yako. Pokea sifa na utukufu Jehova. Pokea shukrani Mungu wa rehema katika jina la Yesu Kristo. Dunia yote Bwana na ikuheshimu. Dunia yote Bwana na ikuabudu. Bwana, unaponena maji yanatawanyika. Ukinena Bwana dunia inatingika. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uwezo. Wewe ni Mungu ambaye upendi mzaha. Wewe ni Mungu ambaye umeheshimika katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye enzi, tunaliheshimu jina lako. Tunaliabudu jina lako jioni ya leo, tukisema wewe ni Mungu juu ya miungu yote. Tukisema sifa na utukufu ni kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu mweza yote, Mungu mtawala wa milele, Mungu mwenye enzi, pokea sifa na utukufu
utukufu, pokea heshima siku ya leo Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunaliabudu jina lako siku ya leo, tunaliinua jina lako juu ya majina yote, katika jina ya Yesu Kristo. Jehova, pokea sifa na utukufu, pokea shukrani Mungu wa rehema, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ni zako Bwana, uwezo ni wako Bwana, utukufu ni wako Mungu wa rehema, katika jina la Yesu Kristo. Twaliheshimu jina lako siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Twasongea mbele zako Bwana, tukinyenyekea na tukiomba ya kwamba utuumbie moyo safi Bwana, tuumbie moyo ambao utakao kupendeza, tuumbie moyo wa unyenyekevu Bwana Mungu wa rehema, tuumbie moyo wa kunyenyekea mbele yako Bwana, tuumbie moyo wa kupungua mbele ya upepo wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tusiweze kupatikana ila wewe Bwana ukaweza kupatikana Jehova, tusiweze kuonekana Mungu wa rehema, bali wewe ukaweza kuhidhirika, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakuomba ukaweza kutulinda na ushauri wa neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba ukatulinda na ushauri wa neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu Bwana, pokea shukrani toka kwa mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo. We worship you, oh dear God. Tunaliabudu jina lako na tunaliheshimu, tunalitukuza juu ya majina yote, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye Mungu ambaye hauwezi tuacha. Wewe ndiye Mungu ambaye Bwana hauwezi tuachilia Mungu wetu. Wewe ndiye Mungu ambaye hauwezi tuacha Bwana. Tunakuomba ukaweza kuishi pamoja nasi. Kaa nasi Bwana, hata wakati giza inapokuwa mingi, hata tunapopitia katika bonde la kifo. Tunakuomba ukaweza kutushika mkono Bwana, kwa ajili umetuahidi ya kwamba tusiogope, kwa ajili uwepo wako pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu Bwana, pokea shukrani Mungu wa rehema. Wewe ni Mungu uliye juu ya miungu yote, wewe ni mfalme juu ya wafalme wote, wewe ni mweza yote Mungu wa rehema. Inuliwa na uhimidiwe milele. Pokea sifa Mungu wetu. Receive all the glory, O God. Turakohe gumonogo shi Jehova, ciothe nĩ ciaku Mwathani, waikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene. Tũroiga Mwathani nĩ wagĩrĩire kwamũkĩra gumonogo ci, nĩ tũroiga nĩ wagĩrĩire kwamũkĩra gĩtĩo. Wĩ Ngai igũrũ wa ngai ciothe, gũtirĩ ũngĩ ũngĩhananio tawe Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩnene ma, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩgocwo na rĩkagio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Pokea sifa ewe Bwana, tunaliabudu jina lako siku ya leo. Mioyo yetu inatamani Jehova, kama vile ayala inapotamani maji katika jangwa, hivyo ndivyo roho zetu ninavyokutamani Bwana, nafsi zetu za kutamani ewe Bwana. Ni lini tutapatikana katika hema yako Bwana? Hakuna chochote tunachotamani hapa duniani. Bwana, wewe ndio tunayetamani Jehova. Ni nani mwingine tulioko naye mbinguni ila wewe? Na hapa duniani hatutamani chochote. Tukiwa na wewe Jehova, tuna kila kitu Mungu wetu. Wewe ndio mwanzo na mmalizaji wa imani yetu Bwana. Wewe ndio mwanzilishi na mmalizie wa imani yetu Bwana. Jehova, tunajikabidhi katika mikono yako, tunajikabidhi katika uwepo wako, tunajikabidhi katika neema yako, tunajikabidhi katika rehema zako, katika jina la Yesu Kristo. Tunajikabidhi mbele yako Mungu wetu, tunajikabidhi mbele yako mfalme mwema. Jehova, tunaacha yote ambayo yanaonekana yakiwa ya maana, ili tukaweza kutafuta uso wako, ili tukaweza kuliita jina lako, kwa kuwa umesema kwamba tukuite
wakati unapokuwa karibu, na tukulilie wakati unapokuwa tukukaribia Bwana, tukutafute maadamu upatikanapo, katika jina la Yesu Kristo. Ewe Mungu, tunakuita siku ya leo, inuliwa katika nafsi yetu Bwana. Abarario theine wa goroshito mwathani, abarario theine wa mioyo ito muthenya wa umuthi, wabarario theine wa goroshito mwathani. Mende na mende netoroiga, gotire na gotikagea Ngai ungi uhana tawe, gotire na gotikagea muthamaki ungi tawe, gotire na gotikagea ritwa rinene gukira riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wewe Ngai iguru wa ngai ciothe, we gutire ungi ngahananio nawe mwathani. Abarario iguru mwathani, no tugerio iguru muno Jehova. Hosana, hosana, we Ngai we iguru muno, netha watu igwerire mwathani. O mwathani, hosana turakwambararia ni tondu wa wega waku iguru ritu mwathani, ni tondu wa utugi waku iguru ritu Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tutikagia na Ngai ungi tiga we, tutikeũmbĩre kana tũconge mĩcongo ĩngĩ mwathani, tũmĩinamirĩre. Tutikagĩa na Ngai ũngĩ tiga we mwathani, nĩkĩo tũrakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, korwo wĩ na ithuĩ no tũheage hinya mwathani. Ngoro rĩita na hinya mũthenya wa ũmũthĩ, twario ciĩkĩre hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa maremereirwo mwathani, mwathani maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, even the youth may fail, but those who wait upon the Lord, they shall mount on wings like eagles. Atĩ arĩa othe magwĩtĩkagia mwathani makomboka na mathagu ta nderi, marĩthiaga na matikanoga, nĩ tondũ arĩa makwĩrĩgĩrĩire nĩ marĩonaga hinya mwerũ thĩinĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We wĩ Ngai mũtheru mwathani, na ũrĩa woiga mwathani nĩ ũhingagia. We Ngai wa kĩrĩkanĩro, we Ngai wa ciĩranĩro, ndũgarũrũkaga ciugo ciaku mwathani. Ũrĩa woiga nĩguo hingagia Jehova, nĩkĩo tũragwĩtĩkia mwathani. We Ngai witũ ũrĩa ũtagarũrũkaga, ũrĩa ũtacenjagio ũtahana mũndũ, we nĩwe twĩrĩgĩrĩire Jehova, we nĩwe twĩtaga Jehova, we nowe tũgũkaĩra, we nowe tũkũrĩrĩra, we nowe tũgwĩta mwathani. Nĩ tondũ matũ maku matirĩ na njika atĩ ndũngĩtũigua, na maitho maku ti atĩ nĩ gĩtumumu atĩ ndũngĩona. Jehova nĩ ũtuonaga, na nĩ ũrona ngoro citũ, nĩ ũramenya ũrĩa wothe twĩriragĩria na ũrĩa wothe twendaga Jehova. Nĩkĩo tũrakwambararia mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ we nowe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, we nowe rĩũrĩro ritũ Jehova. Tũtirĩ na ũngĩ tiga we mwathani. Tũrambararia moko maitũ tũkiuga nĩ wagĩrĩire, tũkiuga mũkĩra ngumo na ũgoci Jehova, tũkiuga wĩ Ngai igũrũ wa ngai ciothe, tũkiuga wĩ mũthamaki igũrũ wa thamaki othe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We hinya waku nĩguo wĩ igũrũ wa hinya wothe Jehova. Githĩ tiwe wagayũkanirie iria itune mwathani, nĩgetha ciana ciaku igerere ho mwathani? Githĩ tiwe wonanirie hinya waku igũrũ wa mbũtũ yothe ya ita, no ũkĩmera matikae gwĩtigĩra, nĩgũkorwo wĩ hamwe nao mwathani? Ona mũthenya wa ũmũthĩ Jehova, no ũratũririkania ũgatwĩra tũtikae gwĩtigĩra, nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. O Jehova, tũtigwĩtigĩra kĩndũ ona kĩ, nĩ tondũ tũrũmĩrĩire njamba ya ita, nĩ tondũ tũrũmĩrĩire mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ tũrũmĩrĩire ũrĩa mũnene igũrũ wa ngai ciothe. Mwathani, gũtirĩ ũngĩhota kũrũa nawe ahotane, tondũ wĩ Ngai igũrũ wa ngai ciothe mwathani. Tũrambararia rĩtwa rĩaku mwathani, tũkĩrĩgocaga igũrũ wa marĩtwa mothe, tũkiugaga hosana, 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 hosana ũrambarario. Tũranyitana hamwe na araika, tũkanyitana hamwe na kerubi, tũkanyitana hamwe na athuri arĩa 24, tũkoiga gũthera, gũthera, gũthera nĩ Ngai mwene mbũtũ ciothe cia ita, igũrũ na thĩ kũiyũra riri waku. Gũtirĩ ũhanane nawe mwathani. Kũrathimwo nĩ ũrĩa ũgoka na rĩtwa rĩa mwathani. Hosana igũrũ, o igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩambararĩte, rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocagwo, rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩambararĩte Jehova. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mwathani, gũtirĩ na gũtikagĩa mwathani.
we Mwathani ũtũũraga igũrũ mũno, we Mwathani ũtũũraga wambararĩte, we ũikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩnene gĩa ũthingu, nĩho Mwathani tũrainamĩrĩra, tũkoiga gũthera gũthera nĩwe Ngai mwene mbũtũ ciothe cia ita, gũtirĩ na gũtikagĩa ũngĩ tawe Mwathani, rĩĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩkumio. Gũtirĩ Ngai tawe Mwathani, na tũtietereire gũkagĩa na Ngai ũngĩ tawe. Niwe warĩ kuo kuma kĩambĩrĩria. Maandĩko moigaga atĩ harĩa kĩambĩrĩria harĩ na kiugo, na kiugo kĩarĩ na Ngai, na kiugo kĩarĩ Ngai. We niwe warĩ ho kuma kĩambĩrĩria Mwathani, na we niwe ũtũũraga nginya mũthenya wa ũmũthĩ. We niwe ũgũtũũra nginya tene na tene, gũtirĩ na gũtikagĩa ũngĩ tawe Mwathani. Ngai iria ingĩ Mwathani nĩ hinya wa moko ma andũ, no we wĩ Ngai ũrĩa ũtũũra igũrũ mũno, gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai tawe Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgooci mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Nĩtũretia hinya wa mwaki waku, nĩtũretia hinya wa gũkorwo ho gwaku Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũtherie twagĩrĩre mbere yaku Mwathani, nĩgetha ũgĩũka gũtũcerera mathaa maya Mwathani, ũkore ngoro citũ Mwathani ciagĩrĩire mbere yaku Jehova. Nĩkĩo tũrarekia maũndũ mothe marĩa matũrigicĩirie, tũkĩhoya Mwathani ũtũmbĩre ngoro ĩngĩ Mwathani, tũrĩhĩrie meciria maitũ Jehova, nĩgetha kiugo gĩaku kĩone handũ thĩinĩ witũ Jehova. O Mwathani twarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, namo mahinya moru matũmĩtwo nĩ ũrĩa mũũru nĩmo tũrenda kũregana namo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Oh, the Bible says that there is no divination, no witchcraft and no sorcery against Jacob. Oh, gũtirĩ kĩndũ na kĩũru kĩngĩingĩra thĩinĩ wa hema citũ, na kĩndũ gĩothe kĩbangĩtwo nĩ arogi na aragũri arĩa othe mararaga magĩthiĩ ũtukũ, arĩa othe nĩ tũraria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na hinya wa mwaki waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũgarũranie na ũgayũkanie, ũcine magongona mothe marĩa matarĩ maku, magongona mothe marĩa makĩrutwo ũtukũ wa ũmũthĩ na marĩa marutĩtwo, ciugo ciothe ciarĩtio mũgarũ na kĩgongona gĩkĩ tũroiga citirĩ na hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ to mwaki wa Roho Mũtheru nĩ ũcine magongona mothe ma nduma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We nĩwe ugaga atĩ we nĩwe Ngai wa ũtheri, no ũtheri ndũngĩgĩa na ngwatanĩro na nduma. Handũ hothe hena nduma Mwathani, nĩ tũraria ũtheri waku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twarerie Mwathani riũa rĩaku, riũa rĩa ũtugi waku Mwathani, rutũrũra kũrĩa guothe kwĩna nduma Mwathani. Githĩ tiwe ugaga atĩ nĩwe o Mwathani ũthuthuragia ngoro cia andũ? Thuthuria ngoro cia andũ aku mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mahingĩrie Mwathani ũrĩa othe marehete kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ tondũ nĩ moĩ atĩ wĩ Ngai mũhotani na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũremaga Mwathani. Gũtirĩ Ngai tawe Mwathani, gũtirĩ na gũtikagĩa ũngĩ tawe Mwathani, gũtirĩ Mwathani ũngĩ tũkona tawe Mwathani. Ngai wĩ tha nyingĩ tawe tũtikona, Ngai wĩ wendo mũingĩ tawe tũtikona. Rĩĩtwa rĩaku rĩambarae na rĩgocwo na rĩkumagio mĩndĩ na mĩndĩ, tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũhana tawe Jehova. Nĩ wega Ngai, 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 nĩ wega, oh, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega
Gai newe gagai newe gagai newe newe gagai newe gagai newe gagai newe Twakwenyiheria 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 twakwabararia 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 newe gagai newe gagai newe gagai newe newe gagai newe gagai newe gagai newe newe gagai newe gagai newe gagai newe twakunenehia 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 gotire tawe gotire tawe gotire tawe gotire gotire tawe gotire tawe gotire tawe gotire tawe gotire gotire tawe gotire tawe newe gagai newe gagai newe hallelujah gagai newe gagai
turakwenyeheria mwathani mwaine wa umuthi gutire ngai ungi tawe twakwenyiheria wewe Jehova tawe na gutikagia mwathani gutikagia ugitawe Jehova we wambararite iguru muno ritwa riaku ritwa riambararite na rigocagwo mwathani gutire na gutikagia ngai ugitawe mwathani gutire na gutikagia ugitawe mwathani amukira ngumo na goci kuma ngoro-ini citu tondu we wiki nowe wagirirwo ni kwambarario we wiki nowe wagirirwo ni guteo we wiki niwe wagirirwo ni kuinamirĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai mũrĩo na Ngai Roho Mũtheru tũroiga gũtirĩ na gũtikagĩa ũngĩ tawe mwathani tene na nginya tene gũtirĩ na gũtikagĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twambararia rĩtwa rĩaku Jehova twarĩtĩĩa na tũiga nĩ rĩtwa rĩnene mwathani. We worship you Almighty Father tũrenyihia magũrũ-inĩ maku mwathani tutikae kuoneka ĩndĩ Ngai woneke Jehova wambarare thĩinĩ wa mĩoyo itũ mwathani wambarare thĩinĩ wa ngoro citũ wambarario nginya thĩinĩ wa meciria maitũ wambarare thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani we mũheani hinya twakũhoya mwathani wainĩ wa ũmũthĩ he hinya arĩa matarĩ na hinya Jehova mongerere hinya arĩa mwathani maremereirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani we mwĩkĩrani hinya mekĩre hinya tondũ wĩ Ngai na ndũcenjagia ndũhana mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We worship you O God. Hallelujah. We worship you Lord. Tene yoginya tene gutire Ngai ũngĩ tawe wĩkaga magegania gutire na gũtikagĩa tene yoginya tene gutire Ngai ũngĩ tawe wĩkaga magegania gutire na gũtikagĩa tene yoginya tene gutire Ngai ũngĩ tawe wĩkaga magegania gutire na gũtikagĩa tuge tene yoginya tene gutire Ngai ũngĩ tawe wĩkaga magegania gutire na gũtikagĩa ende tuge tene yoginya tene gutire Ngai ũngĩ tawe wĩkaga magegania gutire na gũtikagĩa tũine tene yoginya tene gutire Ngai ũngĩ tawe wĩkaga magegania gutire na gũtikagĩa
tene gutire ngai ungi tawe wikaga magegania gutire na gutikagia toine tene okinya tene gutire ngai ungi tawe wikaga magegania gutire na gutikagia tuge tene okinya tene gutire ngai ungi tawe wikaga magegania gutire na gutikagia toine tene okinya tene gutire ngai ungi tawe wikaga magegania gutire na gutikagia tene okinya tene gutire ngai ungi tawe wikaga magegania gutire na gutikagia tene okinya tene gutire ngai ungi tawe wikaga magegania gutire na uguo niguo twiga thiini wa kigongona giki muthenya wa umuthi ati tene o nginya tene gutire ngai ungi tawe gutire na gutikagia ngai ungi tawe mwathani wikaga magegania ta maria wikaga mwathani wonokagia ta uria honokagia mwathani no gakura ta uria ukuraga gutire na gutikagia honanagia tawe Jehova ritwa riaku ritwa riambararite ritwa rigacirite mindi na mindi gutire na gutikagia ngai ungi tawe twambarari ritwa riaku na twaritia thiini wa kigongona giki gia Theophilus twariga gutire na ngai ungi tawe thiini wa miture ya thikiriria maratuthikiriria thiini wa Facebook thiini wa YouTube thiini wa TV gutire ngai ungi tawe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amukira ngumo Jehova thiini wa ritwa ria ngai ithe ngai murio na ngai roho mutheru amen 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 muthikiriria witu welcome thiini wa ngwataniro itu ya muthenya wa umuthi ngai ni akurathimite ndi mwega Jesu ni ndathimite na akahonokia yetagwo David na ndiramukenera ni tondu wa honokio wake na ni tondu wa gikombe giki aheire kio honokio ndithathaiye ritwa riake ngai amurathime muno tugithi na mbere ngithie ku welcome Pastor Irogo ngai athi na mbere akimwikaga wega na athi na mbere akimutugaga tugithi na mbere na ngwataniro ngoro yaku ni korwo yeterire kuma kwi ngai. God bless you so much na ngai agwike wega. Amen amen amen. Kunyita ugeni we wikigongona-ini gia Theophilus itura-ini riri ria Njatha-ini Ngomongo we tunyitanire nawe wi thiini wa TV itu ya Theophilus nawe wi mwena wa online Facebook mwena wa ucio wa online wothe mwi karibu sana thiini wa ngwataniro ya muthenya wa umuthi thiini wa kigongona kia Njatha-ini Theophilus Church kuria turabarariria ngai ndagika-ini ino na ithaa riri mathai-ini maya ma miaraho tukiuga ngai witu ni munene na gutiri ngai ungi uhana ngai uyu wa tene na tene ni ngai twendete ni ngai tuguturira twabararagia maundu-ini mothe kuri na thina kuri na gikeno ngai witu akoragwo ari ngai na ndatiganagiria wake omwihokete koguo wewe hau ngoro yaku inamite wewe hau uragerera ruo rutiganite thiini wa mwiri waku wewe hau utangihota guikara thi kana kurugama ukomeire gitanda thiini wa thibitari nie ndirenda gukwira undu umwe muthenya wa umuthi ati gutiri ngai ungi uhana ngai uyu twambararagia thiini wa kigongona gia Theophilus gutiri ngai ungi mwihokeku uhana ngai uria tutugiragia
thiini wa kigongona giki gia Theophilus njatha-ini. Koguo etekira kunyitanira hamwe na ithuĩ, na nĩ ndĩretĩkia kamũira tũrĩkie fellowship ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ egũkorwo athamakĩte thĩinĩ waku. Ngai witũ nĩ egũkorwo agũcereire na njĩra ya mwanya. Ngai witũ nĩ egũkorwo akinyithĩtie magũrũ make kũu ũrĩ, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na arauga nĩwe mwene thĩ ĩno yothe, atĩ gĩturwa gĩake gĩkũu igũrũ matu-inĩ, no kũrĩa kinyangithagia magũrũ make nĩ mũhuro wa riũa. Na angĩkorwo magũrũ make kuma matu-inĩ makinyĩte gũkũ, wĩcirie ũraihu wa guoko gwake ũtariĩ atĩa. Koguo guoko gwake kwĩna ũhoti wa gũgũkinyĩra hau ũrĩ, guoko gwake kwĩna ũhoti wa gũkũhutia ũrĩ hau ũrĩ, ũgĩtwĩrorera ũgĩtũthikĩrĩria, na nĩ ũkũrathimwo. Guo ndũgathiore mũtambo waku, ĩtĩkĩra tũnyitanĩre, ĩtĩkĩra tũgĩe ngwatanĩro. Ũndũ wothe ũngĩkũhĩnga gatagatĩ-inĩ ka mathaa maya tũgũkorwo thĩinĩ wa fellowship, ũige kando, ĩhokere Ngai mathaa maya, ĩhokere Ngai ndagĩka ĩno, nĩgetha nake one wĩhokeku waku mathaa-inĩ maya aharũrũke gĩikaro kĩu ũrĩ, agũcenjerie mũtũrĩre, agũcenjerie mũikarĩre, agũcenjerie muonere wa maũndũ, akũrũgamie wega na agũtue gĩtugĩ gĩa gũcuragia tawa wake thĩinĩ wa ũtungata, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ kũrĩa guothe arathiaga agĩkaga maũndũ mega, na tondũ arathiaga agĩtwara kiugo gĩake, kĩrĩa ũraigua mũthenya wa ũmũthĩ kana kĩrĩa ũgũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, kĩingĩra matũ-inĩ maku nĩ gĩkũgarũra mũtũrĩre waku, kĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ gĩkũgarũra mũikarĩre waku, kĩingĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku gũtigũkorwo ũrĩa kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũkwerũhĩrio bamĩrĩ ĩyo yaku kũgĩe na umithio. Akorwo nĩ cioho-inĩ itiganĩte mwĩ thĩinĩ wacio ta bamĩrĩ, Ngai ena hinya wa kũmũruta kũu, Ngai ena hinya wa kũmuohora, Ngai ena hinya wa kũmwarahũrĩra gĩkeno rĩngĩ, na atũme mwĩgĩre na thayũ na mũcokerere nyũmba ya Ngai, mũmwambararie muge atĩ nĩekĩte maũndũ manene, nĩ tondũ nĩ Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe. Ararĩ na ndungata ciake itiganĩte. Juthubu mũhuro wa riũa arakinyire handũ nĩ tondũ wa kĩrĩa kĩrarĩ thĩinĩ wake, kĩranjia kũmũgeria ruo-inĩ, kĩranjia kũmũgeria thĩna-inĩ, kĩranjia kũmũgeria maũndũ-inĩ matiganĩte. No nĩ tondũ Ngai nĩ arendete Juthubu, no nĩ tondũ Ngai ararĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa Juthubu, ndanamũtiganĩria, aratwaranire nake nginya ndagĩka ya mũico. Na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra ũndũ ũmwe, wega gũkorwo ũragerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa ũtungata, wega gũkorwo ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa ũtungata, wega gũkorwo hĩngĩkĩte nĩ tondũ wa ũtungata, mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkia nĩ kũrĩ Ngai na nĩ egũka gũgũcenjeria mũtũrĩre mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ nĩ kũgomana ndagomanire nake hĩndĩ ndarĩ mĩtangĩko-inĩ ya mũhuro wa riũa, ndageragia gwetha handũ ingĩthiĩ kũnyua maĩ nyotoke, ndageragia gwetha handũ ingĩrĩa irio cia kĩroho hũne, na mũthenya wa ũmũthĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndĩrenda gũkwĩra ũndũ ũmwe, atĩ niĩ ndĩ ũira wa mawĩko ma Jehova, niĩ ndĩ ũira wa ũrĩa Ngai witũ ekaga, nĩ tondũ kũrũgama mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre mawĩko ma Ngai ũrĩa matariĩ nĩ kĩama ningĩirwo nĩ Jehova, nĩ ũtugi wa Ngai ũharũrũkĩte. Ndereirwo nyũmba-inĩ ya Ngai, ngakinya handũ ngauma nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ tondũ nĩ ndagĩa na hinya, nĩ tondũ nĩ ndaigua ta njagĩrĩire, nĩ tondũ nĩ ndona ũhonokio tarĩ ũrimũ, ngatigana naguo. No rĩrĩa Ngai arandekereirie ũguo ndatigana nake, marĩa ndĩragereire mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ingĩkumbũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩma no wĩtĩkie nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũtatiganagĩria arĩa mamwĩhokete, tondũ kuma ndacokerera njĩra cia Jehova, wega na ũtugi wake itũrĩte cinyumĩte thutha, ũtheri wake ũtũrĩte ũndongoretie. Maũndũ maingĩ na manene nĩ mekĩkĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, nginya rĩngĩ gakinya handũ ha kwĩyũria ndarĩragio nĩkĩ hĩndĩ ĩyo, nĩkĩ kĩangiaga ngerirĩria maũndũ ma thĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre ũndũ ũmwe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, we wĩ kĩgongona-inĩ, nawe wĩ nja wa kĩgongona, we wĩ online, we ũraigua kamero gaka gakĩaria matũ-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ, onawe kũgerera mũgambo ũcio ũraigua, nĩ njũĩ na Ngai no akũgarũre, nĩ njũĩ Ngai no agũcenjerie mũtũrĩre, nĩ njũĩ Ngai no oke nĩ tondũ waku, nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ no atũige muoyo, nĩgetha tũkwĩre ũrĩa ũrabatara gwĩka, nawe wĩtũrĩre muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Itegũthiĩ mũno, nĩngwenda tũingĩre o thĩinĩ wa worship, nĩgetha kamũira tũingĩre kiugo-inĩ brother,
nigetha tuhoe ni tondu wa kigongona kia kiria kithini wa ngoro, yani igongona iria ithiaga na maguru, moving altar, ambayo ni mimi, ambayo ni dada, ambayo ni ndugu, ambao tunashiriki pamoja kupitia mitandao, na wengine tuko nao hapa. Bwana asifiwe. Na wengine huwa tunashiriki na wao. Ni tondu shaitani ihinda-inĩ rĩrĩ arehete maruo, mathĩna magutuma andu mahĩngĩke makauma njĩra iria Ngai arenda makorwo thĩinĩ wacio. Ona twĩtĩkĩtie, ona tumbũrĩte Jesũ nĩ Mwathani, mathĩna na mĩtangĩko nayo ĩgakorwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ĩrokĩra o mũthenya na ũtukũ. Nĩo nyende tuhoe tu tondu twĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro, na ngwatanĩro nĩ kuga niĩ nawe tunyitanĩrĩre. Mwathani agocwo. Ngwatanĩro ndĩngĩtwo ngwatanĩro yakwa ndĩ ike. Ngwatanĩro ĩretwo ngwatanĩro nĩ tondu wakwa niĩ nawe, my sister, nawe my brother, we munini, we mukuru, ithuothe twanyitanĩra ũguo, kana kanini, kairĩtu kanini, kahe, muthuri, mutumia, mwanake na mũirĩtu, twanyitana ũguo twĩkio ũndũ ũmwe, Ngai witũ nake agathamaka nĩ tondu wa ngwatanĩro. Nĩ njaragia ũhoro wa ihoya rĩa hoirwo nĩ andũ arĩa matũraga mahunjagia na ndungata ya Ngai gwĩtwo Johana, matũraga mahunjagia na ndungata ya Ngai gwĩtwo Petro, matũraga mahunjagia na ndungata ya Ngai gwĩtwo Jakubu. Andũ aya nĩ matũrĩtie ngwatanĩro, nĩ matũrĩte ngwatanĩro-inĩ, na nĩkĩo nginya hĩndĩ ĩrĩa Jakubu aranyitirwo ararengwo mũtwe, Petro aragĩrwo rĩngĩ nake aroho etereire nake gũcurio arengwo mũtwe wake ũrĩa Jakubu arekirwo. Andu a Ngai nĩ maranyitanire, marehana atĩrĩrĩ, Jakubu aranyitirwo ararengwo mũtwe, Petro nake nĩ agĩrĩtwo rĩu erekeirio kũrengwo mũtwe. Niĩ nawe tũtiũĩ nũ ũcio ũngĩ ũkũgĩrwo arengwo mũtwe. Mwathani agocwo. Koguo makĩnyitana, manyitane me kĩndũ kĩmwe, mete Ngai ũrĩa mathathayagia, mete Jehova ũrĩa mũtũra muoyo, ũcio wĩ igũrũ matu-inĩ kũu gũtaikaragwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ, na akĩamaigua akamekĩra maũndũ manene na ma ũtugi. Na nĩkĩo kĩratũmire, nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩyo njega ya etĩkia, Ngai araharũrũka na aratuanga mĩnyororo ĩrĩa yothe ĩrohete Petro. Mwathani agocwo. Koguo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ na ariũ a ithe witũ, nĩ ndĩrenda tũrũgame ithenya-inĩ rĩa kũnyitĩrĩra kana rĩa ngwatanĩro, tũgĩthaitĩra mĩoyo ya etĩkia, nĩgetha matikahĩngĩke, nĩgetha matigathĩnĩke ngoro makĩũria tũgwĩka atĩa. Tondu rĩrĩa wĩ korokoro-inĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũkoragwo ũtigĩtie o tiga ũrĩa mwene cira arĩgũtuĩra. Ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũkoragwo ũtigĩtie wĩ korokoro-inĩ, tondu ona ndũngĩhota gũthiĩ kĩgongona-inĩ. Ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũkoragwo ũtigĩtie o tiga we na Ngai waku na ũrĩa ũragũtuĩra cira. Haleluya. Koguo ithuĩ tondu twĩ free mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tuohokire tuoka kĩgongona-inĩ, let us stand for our people. Haleluya. Wacheni tusimame imara, tutetee nyoyo za watu wa Mungu. Haleluya. Nigetha tutikahĩngwo nĩ marĩa tũrona na maitho, tutikahĩngwo nĩ marĩa tũreciria na meciria maitũ, no tũkinyĩre njĩra-inĩ iria Ngai arenda, nigetha Ngai witũ nake amũkĩre ũgoci. Aharũrũka nĩ tondu wa ũgoci wake, nĩ tũgũkenera ũhonokio witũ, nĩ tondu Ngai witũ ciĩranĩro ciake nĩ na ameni. Muthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda wĩtĩkanie na niĩ kana ũrege, wĩtĩkanie na niĩ kana ũrege. Niĩ nĩ ndĩraigua he ngoro hau ũguo ĩikarĩte ĩtaganĩirie, ariguo which way to go, ingĩũrĩra kũ? Tondu mũhuro wa riũa nĩ kũrĩ atungatĩri, wathiĩ kuo kũrĩ nao metukanĩtie. Haleluya. Koguo ngoro ĩgakorwo ĩtebebetio nĩ kĩrĩra kĩrĩa kĩna andũ mũhuro wa riũa. Koguo nĩkĩo niĩ ndĩrenda tũrũgame ngwatanĩro-inĩ, tondu twĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro, tũrũgame na ihoya rĩa kũnyitĩrĩra etĩkia othe ndungata cia Ngai, na Ngai witũ nĩ ekũmwĩka wega. Gũtiramakania no andũ kanitha ũrĩkũ, no niĩ ndĩrenda tũrũgame ithenya-inĩ rĩa arĩa metĩkĩtie na manaroho, arĩa mathingataga ũhoro wa ma na ũthingu na ũtheru. Tũrũgame ithenya-inĩ rĩao, na Ngai nĩ egũtwĩka wega na tũrathime, nĩ tondu nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Bwana wa mbinguni, Mungu wa Israeli, wewe ni Mungu mwema. Tunakupenda Baba yangu, tunakupenda Mungu wa Israeli, tunakupenda mfalme mwema. Hakika hakuna Mungu kama wewe, hakuna Baba kama wewe,
wanaokuomba mfalme mwema, unawasikia na unawajibu maombi yao. Siku ya leo hata sisi tuko katika madhabahu yako Baba wa mbinguni, tunanyenyekea kwako tukiwa na ombi mfalme mwema. Turenyihia jaine ciaku Ngai wakwa tugiguthaitha twina ihoya tu Mwathani, twi mbere yaku Jehova tutumerekete ngoro twina ihoya rimwe tu Mwathani, tondu ihinda riri muhuro wa riũa kwina maruo maingi, tondu ihinda riri muhuro wa riũa kwina mathina maingi, tondu ihinda riri muhuro wa riũa Saitani ehĩtĩte ndangĩrĩa na ndangĩnyua, akienda kuhagũrania ngoro cia arĩa mũthamaki wa thamaki makũrũmĩrĩire. Jehova wi munene na wi mutheru na wi mwihokeku, urauga we niwe mwene mugunda, urauga we niwe muriithi mwega, urauga niwe uri ono nyuo witũ Jehova, urauga we nduri watutiganĩria mũthamaki wa thamaki, nikĩo na ithuĩ twarũgama nja-inĩ ciaku mĩaraho ĩno mĩega, tugikwambararia tugikugoca na tugikunenehia Baba, tugikwira ni wega ni tondu ithuĩ nĩ ũtũhete kamweke mũthenya wa ũmũthĩ gagũka nyũmba-inĩ yaku Jehova, ũgũthaitha mũthamaki wa thamaki. Tũtingĩrĩtie korokoro ya mĩtũrĩre ya thĩna, tũtingĩrĩte korokoro ya mathĩna ma thĩna, tũtingĩrĩte korokoro ya maruo ma thĩna, tũtingĩrĩte korokoro ya mĩrimũ mũhuro wa riũa, tũtingĩrĩte korokoro ya ng'aragu Jehova, tũkaremwo nĩ kũingĩra nyũmba-inĩ yaku Jehova, ũgũthaitha na gũgwĩta Mwathani, kwanĩrĩra atĩ wĩ Ngai kĩhoti Jesu gatũrũme keriri, nĩ tondũ wa gũtũiga twĩ huru Mwathani, nĩkĩo na ithuĩ twarũgama ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa arĩa me korokoro ya maruo ma thĩna, nĩ tondũ wa arĩa me korokoro ya mathĩna ma thĩna, nĩ tondũ wa arĩa me korokoro ya maũndũ matiganĩte mũhuro wa thĩna Jehova. Aya nĩ aku nĩwe ũrombire Mwathani, nĩ tondũ wa kwenda kĩrĩndĩ gĩaku Ngai, ũramarũgamia wega nĩgetha magũtungatage, na nĩ matahĩtwo nĩ maruo ma thĩna, nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ maũndũ ma thĩna, nĩ manyitĩtwo mĩgwate na ikeno cia mũhuro wa thĩna, na tondu wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku Baba, wĩ mũtũũra muoyo Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe, ithe tiwe Jehova, ithe tiwe mwene mũgũnda, ithe tiwe waugire twaragĩra metha Jehova. Ngai wakwa nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani, ũkĩenda kũhonia rũũru rwaku Jehova-rĩ, we waraga metha ũtekũmakania thũ itariĩ atĩa, ũkĩenda kũrahũra ngoro cia etĩkia aku Jehova-rĩ, ũthondekaga metha yaku Mwathani, na ũkaiyũrĩra andũ aku Jehova, ona thũ ciao ciĩroreire. Jesu mwega na mwĩhokeku, twaruta andũ aku korokoro-inĩ, nacio cia mathĩna, nacio cia mĩrimũ, nacio cia maruo, nacio cia maũndũ matiganĩte, nacio cia ihuko cia arũme kwa arũme, Jehova twamarũgamia wĩra-inĩ waku wega, tũmeterio camba, nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai mũtheru. Niĩ nĩ njũĩ guoko gwaku kwĩ hinya ti kwanyu, nĩ njũĩ guoko gwaku kwĩ hinya ti kwanyu, nĩ njũĩ guoko gwaku kwĩ hinya ti kwanyu, na maitho maku matirĩ njarari. Ũndũ ũyũ ti mũgeni maitho-inĩ maku, ũndũ ũyũ ti mwerũ maitho-inĩ maku, ũndũ ũyũ ti mũgeni Jehova kũrĩwe. Gĩũke Mwathani, kĩrekereria hinya wa guoko gwaku, kũrĩa kwĩna ũhoti wa gũkũra andũ aku Mwathani. Ithe witũ rũĩrĩra ngoro cia andũ aku Baba, nĩ tũkinyĩte handũ ha gũkwagĩra kamweke kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tũkinyĩte handũ ha kwaga kamweke gũka nyũmba-inĩ yaku Mwathani, nĩ tũkinyĩte handũ ha kũragĩra marĩa marĩ thĩna, tũgathiĩ gwĩka
maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ. Ngai wakwa nĩgetha mĩtũrĩre ya andũ ĩgacĩre, tũkariganĩrwo ũtiganu wa Jehova rĩ. Mwaki wa nyũmba arutaga wĩra wa tũhũ, tigane we Mwathani rĩ. Mũrangĩri arutaga wĩra wa tũhũ. Ngai witũ, Mwathani witũ, tũteithie no tũhe ũũgĩ, tũteithie no tũhe ũũgĩ Jehova, tũteithie no tuohore mĩnyororo-inĩ ĩno Ngai. Atĩ ũracereire ndungata yaku Petero nĩ tondũ wa ihoya rĩa ngwatanĩro. Ũraiguire Jesũ witũ andũ mekwanĩrĩra na kayũ kanene nĩ tondũ wa ndungata yaku Petero. Ureka maũndũ ma kũgegania. Ithe witũ ũraharũrũkire thĩinĩ wa korokoro, ũraharũrũka kũrĩ Petero tarĩ kĩroto. Jesũ witũ ũratuanga mĩnyororo, ũratuanga mĩnyororo, tuanga mĩnyororo ya mũthenya wa ũmũthĩ, tuanga mĩthenya ya mũnyororo ĩno, tuanga mĩnyororo ĩno ya andũ aku Jehova, nĩ tondũ wĩ mũnene, nĩ tondũ wĩ mũtheru. Watuanga mĩnyororo rĩ, Petero no kwarahũka arahũkire, ũramwĩra arũgame na igũrũ. Ngai witũ Petero ararũgama, hera andũ aku marũgame mũthenya wa ũmũthĩ, harĩria ngoro cia andũ aku arĩa na nĩgetha marũgame Jehova. Nĩ tondũ nĩ wĩharĩirie kũmaruta korokoro-inĩ, nĩ tondũ nĩ wĩharĩirie kũmaruta mathĩna-inĩ, nĩ wĩharĩirie kũmaruta ruo-inĩ, nĩ wĩharĩirie Jehova tondũ wa ihoya rĩa ngwatanĩro mũthenya wa ũmũthĩ. Tunakuheshimu Mfalme mwema, watuanga mĩnyororo. Ithe witũ nĩ kũrarĩ na arangĩri harĩa mararĩ thũ cia Petero Jehova. Ithe witũ ũraharũrũkirie roho wa toro, ũratũma arangĩri makome, ũratũma arangĩri mage kwĩigua, na ithuĩ twarũgama ithenya-inĩ gũkiria Saitani na mbũtũ yake. Twarũgama ithenya-inĩ gũkĩrĩra Saitani na rũmbũtũ rwake ruothe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lazima watu wako Baba yangu wakombolewe siku ya leo. Lazima watu wako Mfalme mwema waokolewe siku ya leo. Lazima watu wako Baba yangu wasimame imara katika ibada yako Mfalme mwema. Nĩ tondũ nĩ ũrakomia Saitani, nĩ ũranina Saitani hinya, nĩ ũragithia Saitani na mbũtũ yake kĩene, nĩ ũragithia Saitani arĩa mamũrũmagĩrĩra kĩene, nĩgetha andũ aku makorwo na thayũ, nĩgetha andũ aku mone kamweke ga gũkũhutia, nĩgetha andũ aku mone kamweke ga kũgĩa na ngwatanĩro merũmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩkaga maũndũ manene. Warĩkia gũkomia ndungata ici cia Saitani, warĩkia gũkomia aya mararũmagĩrĩra Saitani, warĩkia gũkomia thigari cia kwa ngoma, warĩkia kwagithia ngoma na mbũtũ yake hinya, Jehova ũrahingũra korokoro, ũrahingũra mĩrango ya korokoro, ũrahingũra mĩrango ya korokoro, nĩgetha Petero aumagare akenete, aethiĩre na thayũ, etũrĩre, ahunjie kiugo gĩaku, na tondũ wĩ mũtheru Ngai. Siku ya leo Baba yangu, nĩ tondũ wa Petero ũrĩa wĩ korokoro-inĩ ya ruo rwa kũrũmwo nĩ mwĩrĩ, nĩ tondũ wa Petero ũrĩa Jehova wĩ korokoro-inĩ ya wagi Mwathani, nĩ tondũ wa Petero ũyũ ũnyihanyiĩirwo nĩ mahoya, nĩ tondũ wa Petero ũyũ Ngai wakwa Mwathani wakwa wagĩtacama wa kiugo gĩaku Ngai. Jehova hingũra mĩrango ya matu-inĩ, hingũra mĩrango na hinya waku, hingũra mĩrango mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku, nĩgetha makwĩonere na maitho ene, nĩgetha magũtaũkwo wega, tondũ nĩ Ngai kĩhoti, nĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Warĩkia gwĩka ũguo Petero no kuma araumire, na rĩrĩa arakinyire nja Mwathani aharũkia iratũ ciake Mwathani,
hararekia kuona tithero tikirota ngorotaga ni mawiko maku mekeka oguo niguo andu aku mekumenya muthenya wa umuthi ati ti gutwirora megutwirораgira to gututhikiriria megututhikagiriria kwina maundu ureka hinya waku ni uharukite ni tondu wa ngoro ciao thiini wa ritwa Jesu na nigetha magina nigetha macokerere nyumba-ini yaku nigetha macoke njĩra-inĩ ciaku mathie na mbere na kũhunjia injiri yaku mathie na mbere na gũtambũrũkia kiugo gĩaku mathie na mbere na kwanĩrĩra mawĩko maku mathie na mbere na kwanĩrĩra atĩ we wĩ Ngai kĩhoti atĩ we wĩ Ngai wĩ hinya mahunjie matarĩ na guoya mahunjie mena ũcamba. Call upon you, Jesus. Nigetha wĩra waku Ngai ũrutĩke tondũ wĩ mũnene tũhoya tũgĩtĩkia Ngai nĩ ũgwĩka maũndũ manene mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku tondũ wĩ Ngai kĩhoti nĩ twakwambararia twagũtĩĩa ndirĩ ndona Ngai ũngĩ wĩkaga maũndũ ta marĩa ũngĩka ndirĩ ndona Ngai ũngĩ wĩ hinya ta ũrĩa ũkoragwo naguo ndirĩ ndona Ngai ũngĩthengererwo tiga we Jehova we wĩ igũrũ matu-inĩ we wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kũu mũciĩ wa matu-inĩ ũgakinyangithia magũrũ maku mũhuro wa riũa ta ũrĩa kiugo thĩinĩ wa Isaia kĩrauga Jesu nĩwe tũkwambararia Jesu nĩwe tũkũneneihia twakorwo twĩna freedom ya gũkwambararia nĩwe tũkũgoca nĩwe tũgũtĩithia twakorwo tũtarĩ cioho-inĩ mwathanire ngoro citũ ciagĩra na thayũ nĩ ikũhota kũnenehia rĩtwa rĩaku mũno makĩria tondũ ũkĩenda arĩ we mwathani ĩtĩkĩra kwa ithenya rĩaku Ngai mĩtũrĩre itũ ĩcenjie ĩtĩkĩra gũtonya thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ mĩtũrĩre itũ ĩcenjie na ithuĩ watũcenjeria mĩtũrĩre twarahũrĩre ũtungata twarahũrĩre ũthamaki waku mwathani nĩgetha tũrũgamage twĩna ũcamba tumbũre rĩtwa rĩaku ũrĩa rĩtariĩ tũhunjie kiugo gĩaku tũtekwongerera kana kũrutaruta tondũ wĩ mũnene na wĩ kĩhoti wa maũndũ mothe ũgĩka maũndũ macio na wahingia Jehova rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrothamaka wewe waweza na ijulikane watenda mambo makuu na ijulikane duniani kote na ijulikane wewe ni Mungu na ijulikane wewe waweza na ijulikane watenda mambo makuu na ijulikane wewe ni Mungu na ijulikane wewe waweza na ijulikane watenda mambo makuu na ijulikane watenda mambo makuu
mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Niko mbele zako miguuni mwako, ninanyenyekea nikutafute, mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote nakuachia, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Vizazi hadi vizazi nakufahamu wewe, uliye Mungu pale na uliye kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe, na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha
kia Ngai thĩinĩ wa Danieli 2 mũhari wa 17. Nake Danieli akĩinũka gwake mũciĩ akĩmenyithia Hanania na Misiraeli na Azaria ũhoro ũcio, o acio marĩ athiriti yake. Verse 18, akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha, amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe, nĩgetha a Danieli matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babyloni. Mwathani agocwo. Jesu anenehe. Nĩ kiugo gĩteithĩtie ngoro yakwa na njĩra nene mũno, na kũmenya atĩ niĩ ndĩ wike ndingĩhota. Niĩ ndĩ wike ndingĩhota. Kanitha nĩ niĩ nawe. Kanitha nĩ kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ wakwa na kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku. Nĩkĩo kĩratũma kanitha wa Ngai ũrũgame ũrĩa wagĩrĩire. No kũngĩkinya o mũndũ egũthiĩ na mĩthiĩre yake, kũngĩkinya mũndũ egũikana na njĩra ciake, kũngĩkinya mũndũ egũtinda itindo-inĩ ciake, tũtirĩ handũ tũronera Ngai kamweke tũkagĩa na ngwatanĩro tũkanyitanĩra tũgeka ũndũ ũmwe. Ũrongoreirie kwambarĩria Ngai witũ, ũrongoreirie kũmathia Ngai witũ, no tũhũ mũtheri. Kĩaria ũguo ndĩrenda kwaria ũhoro wa ngwatanĩro, nĩ tondũ tiga nĩ ngwatanĩro ĩrĩa ĩratũraga gatagatĩ ka Danieli na arĩa mararĩ athiritũ yake. Haleluya. Tũrathoma thĩinĩ wa Danieli 2 mweri wa 17 na 18. Danieli 2 mweri wa 17 na wa 18. Atĩ kiugo kĩuga atĩa? Atĩ nake Danieli akĩinũka gwake mũciĩ akĩmenyithia Hanania na Mishaeli na Azaria ũhoro ũcio, o acio marĩ athiritũ yake. Haleluya. Marĩ a ngwatanĩro yake. Amen. Matungataga hamwe. Haleluya. Mendete Ngai hamwe. Haleluya. Mambaragia Ngai kĩgongona-inĩ kĩmwe. Haleluya. Marutagĩra Ngai marĩ na ngoro ĩmwe igongona rĩmwe. Haleluya. Matungataga Ngai merutĩire na mĩĩrĩ yao na indo ciao me ngwatanĩro. Haleluya. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ngoro yaku ĩraigua ĩgĩteithĩka, ngoro yaku ĩkaigua ĩnjiũrĩrĩre nĩ ũhoro wa ihoya rĩa ngwatanĩro, tondũ twĩ ngwatanĩro-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ ngwatanĩro-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwatanĩro ti kĩndũ kĩngĩ. Ndakwĩra niĩ ndingĩkorwo ndĩ ike tũ ngwatanĩro. Haleluya. Ngwatanĩro ĩronekana nĩ tondũ wa niĩ ndĩ mũhĩrĩga wa Ibrahimu, nawe wĩ mũhĩrĩga wa Sara, gũkagĩa na ngwatanĩro njega ya arĩa metĩkĩtie Ngai, ya arĩa mendete Ngai. Koguo rĩrĩa ndakwaga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ batiĩ kũigua ruo ngoro-inĩ yakwa, ndĩyũrie nĩkĩ kĩhĩngire mwarĩ wa ithe witũ. Rĩrĩa ndakwaga mũrũ wa ithe witũ, nĩ batiĩ kũigua ruo na ndĩyũrie nĩkĩ gĩtũmire ndungata ya Ngai ndĩnahota gũkinya ũtungata-inĩ wa tũtungataga Ngai twĩ hamwe. Koguo nĩkĩo ngoro yakwa mũthenya wa ũmũthĩ ĩraringĩrĩka kuonania kana gũthoma kwĩruta makĩria ngwatanĩro nĩkĩ. Haleluya. Kwĩruta makĩria ũhoro wa ngwatanĩro. Haleluya. Kanitha nĩ ngwatanĩro. Mwathani agocwo. Kanitha nĩ ngwatanĩro. Haleluya. Tũcire Jehova arerire Musa thiĩ ũkanjakĩre hema ya gĩtũngano kũrĩa andũ marĩtũnganaga. Kũu andũ matũnganaga nĩkuo gwĩtagwo kanitha mũthenya wa ũmũthĩ. Haleluya. Na nĩkuo andũ mathiaga ngwatanĩro makanyitanĩra mageka ũndũ ũmwe, maiguanĩire, maumĩranĩtie ngoro, marongorie Ngai ũcio ũtũraga muoyo. Iyo nĩyo tũraria ũhoro wa ngwatanĩro. Ngwatanĩro njega nĩ rĩrĩa ndĩragwĩciria wĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kana ũtarĩ ho. Ngwatanĩro njega nĩ rĩrĩa ndĩragwĩciria rĩrĩa wĩ kĩgongona-inĩ na ũtarĩ kĩgongona-inĩ. Ngathaitha Ngai ndũkae gũtegwo nĩ wambo wa mũcukani agũgucia gũikia irima-inĩ rĩrĩa rĩtarĩ mũthiro, na Shaitani agwĩkĩra thĩinĩ wa box yake na gũkunĩka agunĩkaga akamĩeheria. Ũyũ agatara wĩra ũcio nĩ ndarĩkia. Haleluya. No mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Ngai nĩ aratũguũrĩria ngwatanĩro nĩkĩ, ithuĩ tũtigũkira, ithuĩ tũkũrũgama tũteterere marĩ arũru rwitũ, tũteterere marĩ athiritũ twĩtanĩtio nao na ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo.
aria twitikitie Jesu Kristo arambirwo mutharabai-ini Kalvari muthenya barigisi araigua ruo arahurwo iboko ni tondu ona gwakinya ni mirimo-ri iboko ici no irituhonagia. Haleluya! gwakinya muru ithe witu ni kurwara arwarite-ri ni tondu wa mitundu iri irahurirwo ni tondu wa wendo uria Jesu witu aratwendete naguo tondu arendaga ngwataniro mucii wa matu-ini igakinyanira. Aya ni ukuhona wetikia. Haleluya! ni tondu ni Ngai mwega na ni mwihokeku. Ati nake Danieli akiinuka gwake mucii akimenyithia Hanania na Misaeli na Azaria uhoro ucio, o acio mari athirito yake. Haleluya! we niwe Azaria, amen. we niwe Misaeli wa muthenya wa umuthi, we niwe Hanania wa muthenya wa umuthi, uria ndiramenyithia uhoro wa ngwataniro. Haleluya! uria ndiramenyithia uhoro wa ki wa ngwataniro. no ugire kanitha no iyurirwo muthenya wa Sunday, no ugire kiugo no tuiguagire muthenya wa Sunday. ni meciria twekerirwo thiini witu no ndu ucio ugituika niguo rirutaga wira. Haleluya! ugituika niguo rirutaga ki urirutaga wira tukiuhe ngerenwa iguru muno makiria. koguo nikiona oko ni weekdays tugaga twi wira. Haleluya! no kuri angi tutiga wira nginya Sunday tondu tithu othe tukorwo twandikitwo. Haleluya! tithu othe tukorwo twandikitwo. kwi mundu we niwe wiyandikite no muthenya wa Sunday ahikaga wira wake akauga muthenya wa umuthi ni wakwa na Ngai. What about ukimwethera mathaa mangi in the course of the days gatagati ka wiki-ri ukimwethera muthenya ungiri ukimwethera mathaa mangi-ri umurutagira gicunji kia mathaa macio mangi-ri he muthenya rutagira Ngai gicunji kiriku. Mwathani agocwo. koguo ni kiundu wa ngwataniro ukaga ugekirwo nigetha matuko maya twija wa kigongona tugakorwo tuikarite andu me utheri-ini, andu maratongorio ni kiugo, andu mamenyereirwo ni Kristo. ni tondu ni ndakuona muthenya wa umuthi ni ndirona Ngai ni akite maundu manene. ni ndona muthenya wa umuthi we ni watuika wira wakwa ati Ngai no areka maundu manene. we ni watuika muira wakwa ati Ngai no arakinyaniria aria mari aruru rwake. Mwathani agocwo. ni tondu ni akuigire muoyo, ti mocarĩ ciyũrire, ti tũburi tũiyũrĩte, ti kwagĩrĩra atĩ itanda icio ciĩ thibitarĩ ndũngĩonire ha gũikara. no nĩ tondu wa wĩhokeku na hinya wa Ngai ũrĩa arekagĩrĩria igũrũ rĩa rĩendete. That's why you are here. Amen. nĩkĩo wĩ haha nĩ tondu Ngai nĩ akũrũĩrĩire na no egũthiĩ na mbere na gũtũrũĩrĩra, no gũthiĩ na mbere na gũthamaka nĩgetha tuone guoko gwake igũrũ ritũ. Mwathani agocwo. Verse 18 akimera mathaithe Ngai wa iguru, mathaithe Ngai wa iguru niguo amaguũrĩrie amaiguĩre tha. Haleluya! mathaithe Ngai wa iguru niguo amaiguĩre tha amaguũrĩrie uhoro ucio muhithe. Mwathani agocwo. Niki kiragiria Danieli we uracunga tu, we uracunga tu, uracunga tu. Mwathani agocwo. tuona ndungata ya Ngai yetwo Danieli ni guthie yathie kiugo kirauga akiinuka mundu ainuka athiaga ku mama koi mundu ainuka athiaga ku gwaku gukoragwo nau family yaku ithe tiguo iyo niyo ngwataniro yaku thiini wa nyumba yaku. Mwathani agocwo. koguo Danieli aumire kuria arie wike akiumagara agithie akiinuka nigetha agakore andu aria mari ngwataniro. Haleluya! amere uria megwika nigetha Ngai amaguũrĩrie thiri ya maundu maria maragerera, thiri ya maundu maria maratanga ngoro ciao, thiri ya maundu maria mamahatĩrĩirie, thiri ya uria megwika nigetha mone guoko kwa Ngai gũgĩthamaka. Haleluya! Danieli agĩka atĩa? Akiinuka agithie kuri andu aria mama koi ugithie gwi koi ugithie kwa baba Viki. Haleluya! mugithie mugicira hau ukimera. Haleluya! rekei tuthaithe Ngai atuhithũrĩrie hitho. Haleluya! rekei tuthaithe Ngai atuhithũrĩrie na ithuĩ twĩ nyũmba-inĩ witũ mũciĩ. Haleluya! kana gũkũ ti gwa baba, gũkũ ithuĩ ti gwa baba, tũkĩrĩ nyũmba-inĩ ya baba na nĩkĩo tũranyitana mũthenya wa ũmũthĩ tuthaithe Ngai nigetha tuguũrĩrie
maria me hitho-ini. Praise God. Atuguhithuririe maria meke me hitho-ini na ti aguuririe ni atuhithuri kana ni ndirathoma uru yaku niguo rauga pastor niguo rauga ati ni atuhithuri ngejokere ringi wigue akimera mathaithe Ngai wa iguru niguo amaguuririe amaiguire akimera mathaithe Ngai wa iguru niguo amaiguire tha amaguuririe uhoro ucio muhithe. Daudi ndanera aria mari thirito nake mathaithe Ngai nigetha Ngai aikire thiini wa Daudi amuguuririe maria me hitho-ini. Koguo na ithuĩ thiini wa nyumba ya Ngai tukisimama imara thiini wa ngwataniro Ngai ndari mundu atangihuthira. Haleluya. Ngai ndari kiumbe atangihuthira thiini wa kigongona giki kwambarario tungata. Praise God. Gutiramakania wina miaka igana mama koi gutiramakania wina miaka igana nyambu. Haleluya. Ngai egukuhuthira uguo tarie. Ngai egukuguuriria maundu ma me hitho-ini uguo tarie. Ngai egukuguuriria kiria kirakugitira hinya riu uguo tarie. Haleluya. Nigetha uhote kumutunga tondu wa turaguririo maria me hitho-ini niki nigetha tuhote kumenya njemo cia mucukani nigetha kwagerete njira ino ithuĩ na ithuĩ turungiririe njira ya muoyo-ini. Haleluya. Tweherere matuhuhu make tutikamahe ndagĩka ona ĩmwe gũtũ tumathikĩrĩrie tutigaikare ndundu-inĩ ciao ndagĩka ona ĩmwe no tuikare njĩra-inĩ ĩrĩa tũrĩiguaga mũgambo wa Ngai hĩndĩ ciothe ĩrĩa tũrĩaragĩrio mũthamaki ũyũ wa athamaki hĩndĩ ciothe twĩ ngwatanĩro. Haleluya. Koguo ti Danieli wiki ũraguũrĩrio maraguũrĩrio marĩo. Koguo nĩ ngwatanĩro ĩrĩa katia ĩraguũrĩrio nigetha rĩrĩ tutige kuona Pastor Irungu no yoratongoria. Haleluya. Tutige kuona Brother Paul no yoratongoria kigoco. Tutige kuona kama wa keyboard no yorahura keyboard. Haleluya. No tukorwo twina ndungata nyingi iratungata thiini wa nyumba ya Ngai tondu Ngai witũ ni atuguũrĩirie Haleluya. Ndiũ kana nĩ turanyita ndungata cia Ngai tondu ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ ũmwe wa mbere wa arĩa maraguũrĩrio hitho ĩno tondu thamaki ũyũ nĩ witũ. Haleluya. Wĩ kwa baba wanyu wĩna igai thĩinĩ wa nyũmba ĩno wĩna ũtungata Ngai aharĩrĩirie tondu waku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ no korwo hiũkiraga ũguo ũkeũria atĩrĩrĩ niĩ no hote who am I in this church? But let me tell you today nĩ tondu wa ngwatanĩro we wĩ mũndũ kũrĩ we wĩ mũndũ ũgũtungata wĩ mũndũ ũkwambararia Ngai revo ĩngĩ wĩ mũndũ ũgũtwara kiugo kĩa Ngai revo ĩ haraihu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtiramakania ũratwĩrorera wĩkũ ũtiramakania ũratũthikĩrĩria wĩkũ no nĩ atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ onawe nĩ ũrahithũrĩrio hitho onawe nĩ ũrahithũrĩrio hitho nigetha ũmenye Ngai ũyũ mũno makĩria. Haleluya. Ngai atwĩke wega na atũhe ũũgĩ tondu twataũkwo. Haleluya. Nĩ twĩkena. Amen. Nĩ twĩkena. Niĩ ndacuragĩrio ndarama ũguo kanitha-inĩ. Haleluya. Na nĩ hoyagĩra ndungata ĩyo Ngai amũrathime na mwĩke wega tondu anjuragĩria ndarama tondu ndingĩhota kũmĩcuria kĩande. Mwathani agocwo ndĩmĩhũre. Nĩwe acuragio ta haha ĩgacurio. Haleluya. Ĩgakinya level yakwa. I was a little boy by then. Na rĩrĩa acuragio hau kĩgoco gĩatua kũinwo ndakwĩra ona ũrĩa mũkũrũ amĩhũre na mĩaka ĩyo yake ũrĩa ĩtariĩ na ũgĩ ũrĩa wothe ahũrĩte mĩaka ĩyo yothe atariĩ agarũra ngagarũrania nake. Haleluya. Acenjia style ngacenjania nake. Haleluya. Aina rwĩmbo rwa mahoya ngarũhũra. Haleluya. Nĩ tondũ wa ũthamaki wa Roho Mũtheru gũcera. Amen. Koguo nawe mũthenya wa ũmũthĩ ibataro nĩ ũgwĩtĩkia Ngai ibataro nĩ ũkũrũmĩrĩra kiugo gĩkĩ ũtekwenda gũtaũrĩrwo ũtekwenda gũtarwo nĩ mũndũ ũngĩ tiga kiugo gĩkĩ. I tell you today atĩ Ngai nĩ aroka gũthamaka akũguũrĩrie hitho ĩrĩkũ akũguũrĩrie hitho ĩno. Amen. Nigetha ũtuĩke ũmwe wa rũru rũrĩa rũgũthondeka ngwatanĩro yake. Praise God. Amen. Niĩ nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia ũrĩa ũretĩkia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ekwĩgaĩra. Haleluya. Tondu ti niĩ ndĩrauga nĩ maandĩko matũruta atĩ Danieli ndahoire we aguũrĩrio we hitho ĩno. Danieli ekũmera merire ũrĩa megwĩka nigetha mahithũrĩrio hitho ĩno. Ririkana haha nĩ kĩroto
muthamaki arotete na kiroto giki gigakinya handu nigikũragithia anabii othe gutaramakania ni ngai cia mihianano kana ni ngai uri uhoyagwo uri uturaga muciĩ wa matu-inĩ. Haleluya. Munathamaki ugite agikorwo mutigutaura kiroto giki hatiri undu ungi ugukorwo ho. Inyuĩ anabii ama na mathara no gukua mugwika atia? No Daudi ni amenyire ni kuri handu tuthiaga tugubatarite ni uguorio tukaheo uguorio, ni kuri handu twitanaga tugubatarite gia kuria tukaheo, ni kuri handu twitanaga tukaiguo, ni kuri handu twitanaga twihatikaine tukona guoko kwa Ngai gugithamaka. Danieli riria amenyire uguo akiririkana ni kuri na andu megukua ni tondu wa guoko kwa mundu na mundu ndari mundu ombire agita ngwataniro yake. Haleluya. Makira na aca giki kiroto ri mundu uri uheanite ni Ngai. Haleluya. Agakirekia thiini wa muthamaki na akirekia thiini wa muthamaki o Ngai ucio uheanite ri ithuĩ tutirabatara maundu maingi, turabatara hinya wake oke iguru ritu atuteithie gutaura kiroto. Haleluya. Haleluya. Atuteithie gutaura ki nigetha maundu magirire, nigetha kugie na gutura muoyo, nigetha kugie na kuriukio, nigetha kugie na uhonio, nigetha kugie na thayo, kugie na gikeno, andu ake meturire thiini wa ritwa ria Jesu. Agithie ndundu-ini wa ngwataniro akimera Hanania, Azaria, Misaeli, tikwega no ithuĩ nĩ harĩa tuthiaga tugetana na igo o nyũmba-inĩ ya Ngai tunyitanĩte moko twitane nake atuhithũrĩrie hitho. Haleluya. Atuhithũrĩrie hitho gutikuoneka gikuo ringi, nawe akuhithũrĩria hitho ndũkũhingĩrĩrĩka ringi, akuhithũrĩria hitho ndũgũthĩnĩka ringi, akuhithũrĩria hitho ndũkwarahũka ringi ũtungata-inĩ, akuhithũrĩria hitho gũtirĩ ũndũ ũrĩkorwo ũrĩ kĩrĩma mbere yaku. Haleluya. Ngai wa muoyo amwĩke wega na mũrathime nĩ tondũ nĩ mwĩhoke. Welcome brother Paul nigetha tuingĩrie kĩgoco-inĩ and the rest of the team. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku tondũ maũndũ mothe twarĩkanĩra nĩ tondũ wa ngwatanĩro nĩ megwĩka atĩa? Nĩ mekwagĩrĩra. Amen. Ithuĩ tũtikũhĩngwo nĩ ũndũ ona ũmwe. Haleluya. Tũrakĩambararia Ngai ũtũrĩte ta ũrĩa tũraga, tũrakĩambararia Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe. Amen. Koguo nĩ tondũ wa gĩkĩro kĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩina tũinĩre Ngai wĩ muoyo twĩtĩkĩtie. Tirĩmbo nĩ kĩhoti ũngĩkĩruina wega ũtarĩ na itherũ no rũkĩringe kĩa moka itũ mũinĩre ũcio ũrĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mai. Yayo nĩ Daudi ainĩire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩo. Ka ũcio nĩ Daudi Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩo. Koka itũ mũinĩre no tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mai. Gathaburi 150 kĩndũ kĩmĩũmũ rĩkĩgoce Jehova. Thaburi 150 kĩndũ kĩmĩũmũ rĩkĩgoce Jehova. Oka itũ mũinĩre mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mai. Oka itũ mũinĩre igũrũ rĩa mai. Hinya kũrĩ mũirĩtu ũmwe anyina na Musa wetagwo Miriamu oinĩire Ngai rwĩmbo. Kũrĩ mũirĩtu ũmwe wa Musa wetagwo Miriamu oinĩire Ngai rwĩmbo. Oka itũ mũinĩre no tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mai. Hinya oka itũ mũinĩre mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mai. Hinya Thaburi 150 kĩndũ kĩmĩũmũ rĩkĩgoce Jehova. Thaburi 150 kĩndũ kĩmĩũmũ rĩkĩgoce Jehova. Oka itũ mũinĩre tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mai. Hinya oka itũ mũinĩre tondũ arĩ na hinya
iguru ria mahinya rubone kihoti ukikirina wega utari na itharu no rukirigekia marubone kihoti ukikirina wega utari na itharu no rukirigekia mokaito muinile uciore iguru muno tondu ari na hinya iguru ria mahinya kaito muinile uciore iguru muno tondu ari na hinya iguru ria mahinya kaito muinile uciore iguru muno tondu ari na hinya iguru ria mahinya kaito muinile uciore iguru muno tondu ari na hinya iguru ria mahinya gaburigana mirongo itano eketoke mehumu nikigoce Jehova gaburigana mirongo itano eketoke mehumu nikigoce Jehova kaito muinile muno tondu ari na hinya iguru ria mahinya kaito muinile uciore iguru muno tondu ari na hinya iguru ria mahinya kuri muiritu mwe na Musa wetagwo Miriamu wainĩire Ngai ĩbo kũrĩ mũirĩtu mwe na Musa wetagwo Miriamu wainĩire Ngai ĩbo kaitũ mũinĩre uciore iguru muno tondu ari na hinya igũrũ rĩa mahinya kaitũ mũinĩre uciore iguru muno tondu ari na hinya iguru ria mahinya kaitũ mũinĩre uciore iguru muno tondu ari na hinya iguru ria mahinya kaitũ mũinĩre uciore iguru muno tondu ari na hinya iguru ria mahinya rĩrĩa thondekeirwo rĩthiĩ ngamĩhinya matu-inĩ nake Saitani na mbũtũ ciake magaconoka ngĩthĩ haleluya na kwendi mũndũ Nĩnda tũire itoĩ na ndioĩ ona ndiamenyaga atĩ ndiũĩ haiya Yeni Oye ndinagĩkeno ndaririkana kwa matu-inĩ Roho Mũtheru nĩamenyithĩtie ĩtiganĩte ohani haleluya na kweri mũndũ ĩna ndoĩ ti wega na tũire toĩ na nĩoĩ na nĩamenyaga atĩ ndiũĩ Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Makofi ya Yesu ni ya juu. Ndabaria moko makwa ndagota rĩtwa rĩaku ene ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku hĩndĩ ndakũgota nĩ tondũ ũrĩ mwega ndabaria moko makwa ndagota rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku hĩndĩ ndakũgota nĩ tondũ ũrĩ mwega haiya rĩrĩa narĩragĩra kĩgongona-inĩ kĩa ma ena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ wehereria kĩnyũrũri kĩa mũiru emenino kĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega ndakũhota mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi hĩndĩ ũkenagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire hĩndĩ andũ mathianĩirie ũkoragwo hamwe naniĩ hĩndĩ ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega haiya nĩguo baba twakũgoca nĩ wega waku Ngai
Daudi wa muuriria thamake rũrĩrĩ. Hĩndĩ cũragire kũigua mataro maku ũkĩmũtunya thamaki ũkĩnengera Daudi kĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ndakũhota Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Hĩndĩ ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩretereire hĩndĩ andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Haya nĩguo Baba. Yesu. Hoi twĩna mũrata. Thiĩtitherũ twĩna mũrata Tũtana tarĩ angĩ. Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake nowe mũndũ Igeithia mũndũ. igeithia mũndũ ũmwe nĩũmwendete we moko na igũrũ goceke. Igeithia mũndũ. Ũmwe nĩũmwendete we moko na igũrũ goceke. Ĩni goca Jehova. Thiĩ o mũthenya tuona ndeto Tiga mũtino kana kĩ ithuĩ tũkĩmakio nĩ ũrirũ ithuĩ to tũmwĩre wĩgeithia mũndũ ũmwĩra nĩũmwendete we moko na igũrũ ũgoce Jesũ. Igeithia mũndũ. Ũmwĩra nĩũmwendete we moko na igũrũ ũgoce Jesũ. Haya Thiĩ o mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ tũkĩmakio nĩ ũrirũ ithuĩ to tũmwĩre igeithia mũndũ ũmwĩra nĩũmwendete we moko na igũrũ ũgoce Jesũ. Igeithia mũndũ. Ũmwĩra nĩũmwendete we moko na igũrũ ũgoce Jesũ. Nĩgũkirĩrĩria nginya Jesũ wakwa coka amo mathĩna mathĩno Akinye mũthia. ikĩana ruo na gĩkuũ. Akinye mũthia. Thikũ rĩ ũrĩa wanjĩtire ngatũrenda Thayũ. thikũ na Jerusalemu Kũraye gĩũka. ĩgemetio na ũgemu ũtarĩ woneka thĩ nake mũhikanie thĩinĩ. Gũthiĩra athiĩra tũinũke tũthiĩ tũkaũrũke. Ndĩrona Jerusalemu. Ndakinya ngarĩaga matunda ma muoyo ndiganĩirwo nĩ mathĩna marĩa ndanona thĩ ona maithori ndanarĩra ndĩ rũgendo-inĩ ona kĩeha na gĩcambio nĩikariganĩra ndĩkona Jerusalemu ĩretio na ũgemu ũtarĩ wonekana Yuka kũnjĩra njĩra tũinũke tũthiĩ tũkahuruke. Haya rũgĩra Jesũ na hinya. Haya tiganĩrwo na Jerusalemu ĩhana mairia ũiyĩia mwathi wakwa igĩrĩ kũhoteka reke Roho Mũtheru no wagĩrĩria ũmĩrĩria rũgendo rwĩ hakuhĩ gũthira nĩngona Jerusalemu nĩgemetio na ũgemu reke mũhikanio anjĩra tũinũke tũthiĩ Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire.
Ile tuanelele tugena mugambo atireweka ai tuanelele tugena mugambo atireweka ai Marito ni maike mohuro wario hanore akuneilele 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 Tuanelele duole Namugambo atireweka ai tuanelele duole Yesu ni kwendete we murata wakwa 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 Gwaku ni ndikoima we murata wakwa Yesu ni kwendete we murata wakwa Warikire kiama kana ya Galili andu magikumenya Warikire kiama kana Kumenya tuanelele tugena mugambo atireweka ai tuanelele tugena mugambo atireweka ai tuanelele tugena mugambo atireweka hoi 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 Warikire kiama kana ya Galili andu magikumenya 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 tuanelele tugena mugambo atireweka ai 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 gocai mwathani wa theru utumeteithia iriku marĩ na mathiĩte ũthira twambate na mwĩrĩ wa gocai gocai Ngai witũ haleluya gocai mwathani wa theru marĩ na mathiĩte ũthira atheru twambate na mwĩrĩ wa Ake mwathani rĩrĩa tũhonokirie ndundu yaremi na kararia akamatana nginya ina ũremi gocai gocai mwathani wa theru marĩ na mathiĩte ũthira twambate na mwĩrĩ waro ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mathĩ ti mũndũ kwenda kũraya mwenda ũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ thĩikũaya ikuũ icĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno kũria nĩ gũgaciarwo ĩhokeku ĩmaihũra mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ aeni gũkũ thĩ Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Anabii maigũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mwathani arĩa momĩrĩirie rĩrĩa maraga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro na niĩ ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku maihũra mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
tuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio cia thuriathia mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthiku na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ĩgũria nĩ ũgaciarwo ĩhokeku maihũra Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ ĩgũria nĩ ũgaciarwo ĩhokeku maihũra Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mũngana ethanĩte amugate wa muoyo o nĩwe Mũgai warigwo nĩ ũkũinũka na ndwone gĩthima tondũ nĩahete mũgate agĩtuĩka maitho tũrĩa arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga Jesũ na marĩa mũgate makĩmũmenyaga. agarũrũkio the na arĩa matithagia gũtirĩ makaya rũgendo-inĩ ndũkamatũthĩrĩria wĩhoke Jesũ nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene tondũ nĩahete mũgate agĩtuĩka maitho tũrĩa arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenyaga. Ningĩ rĩrĩa Jesũ akoiga wĩra nĩ wathira gĩthiũkagĩa kĩrĩro gĩakorwo nĩ ndoĩ nao arĩa mamũĩ mamũthaga nĩo Jesũ ainũkie rathi gũtiaire tondũ nĩahete mũgate agĩtuĩka maitho tũrĩa arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenyaga. nĩmenyete thĩna ndimũgeni etereire o mũthenya mwerũ ngĩondĩra hoya umĩrĩ nĩguo Baba hathĩ ũka Jesũ ũkanĩtwetereire ũka mũthĩ ũrĩa ũtirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrio na thayũ nĩguo Baba ũka Jesũ ũkanĩgwetereire ũka mũthĩ ũrĩa ũtirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrio na thayũ Baba ndorie mothe ma thĩ. Aya arĩ mũndũ arĩ mũtumũ rĩtwa rĩake hetagwo Fatima rĩraiguire twakĩtũka amwĩrire tũtigwĩra ũka Jesũ ũkanĩgweterere ũka mũthĩ ngoro yakwa nĩguo Baba ndorie mothe ma thĩ. Haya hey haya hey Ramogata gĩthima kĩa maĩ mamwe mũhĩrĩga-inĩ mũhĩrĩga ũrĩa Juda mũrita-inĩ rĩa wa Daudi hĩndĩ ya therũku gĩthima kĩa maĩ mamwe mbirĩrai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete mbirĩrai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete.
Jesu itu waigire ole kanyoma maria kumuhenda kanyota ole ole ikora-ini yake Itheruka ya njũĩ cia maĩ mega maĩ matarĩ moiru Bili Rai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Bili Rai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Haya Ele Jesu itu waigire ole kanywa maĩ maria kumuhenda kanyoka ole ole ikora-ini yake Itheruka ya njũĩ cia maĩ mega maĩ matarĩ moiru arĩa matũire na ithima nĩ mamakire rĩrĩa maigire ngumo ya gĩthima kĩu kĩa Birisiba tondũ nĩ kwarĩ kwandĩke atĩ nĩ ũkagĩa thuna nyũmba ya Daudi Bili Rai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Bili Rai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Bili Rai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Jehova ndaiguaga kana mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia inyuĩ muma njĩra-inĩ cia Jehova mamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia haleluya ndeithia ndũre nyũmba-inĩ ciaku ndawĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie na ndaima thĩno Baba ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie na ndaima thĩno Baba ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene pigia Bwana Yesu makofi na shangwe na vigelegele haleluya Bwana Yesu asifiwe pokea sifa na utukufu ni zako Mungu wa milele wewe uishie wewe Mungu wa kale na Mungu wa sasa Mungu Baba wa mbinguni tunanyenyekea kwako Bwana tunasema ni asante kwa kila jambo tumetenda mahali hapa Bwana twalikabidhi lote Baba Mungu wa Israeli kwako uishie wewe juu mbinguni katika jina la Yesu turene na moko-inĩ maku tukehitha moko-inĩ maku uturoerere ututeithie na utugitĩre na ũgitĩri waku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twakũnengera ũtungata ũyũ ithe witũ Ramate arĩ we mwene ũtũũrie wega-inĩ waku tũtũũrie tũgwĩtigĩrĩte na tũkwĩnyihagĩria mahinda mothe na tũtwoyaga kĩrĩra kũrĩ we Jehova nĩgetha nawe ũgatũhithũragĩria hitho ciothe mũthamaki wa thamaki ũrĩa itariĩ nĩ tondũ wĩ mũnene na wĩ wa kwĩhokwo na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho amen mwĩrore witũ o hau ũrĩ Ngai akũrathime na gwĩka wega nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ na nĩ ihinda rĩega tiga gũikara thĩ nĩ ihinda rĩega ndagĩka ici itigarĩte ndagĩka nini tondũ tũrĩ na andũ tuma nao thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ndigũtungataga ndĩike tuma na ndungata ingĩ Ngai egũtwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũtungata wake kũgacĩra nĩo makinyanĩria gũkorwo tũgĩteithania na ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai ekwĩhokete mũthenya wa ũmũthĩ ũtungatwo kĩgongona gĩkĩ na nĩ ũndũ ũcio no nyende o ũmwe wao tondũ tũtirĩ aingĩ egwete rĩtwa tuthiĩte o ũguo ciugo kwa ũkuhĩ twĩna ndagĩka 4 kũringana na thaa yakwa Ngai nĩ ekũmwĩka wega na mũrathime amen karibuni sana asante praise God amen Mwathani arogocwo amen eroreri a Theophilus TV na andũ online othe inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa bũrũri wa witũ wa Kenya kana arĩa menja wa bũrũri witũ wa Kenya Ngai wa muoyo amũrathima aromũrathima nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩrorera gĩbindi kĩu nĩ ũcio tũraria na inyuĩ nĩ Paul Jehia ngahonoka na ngenda Ngai na nĩ njũĩ atĩ wewe wĩ mwanake hau wewe wĩ mũyuthi hau Ngai nĩ ahonokagia yuthi na magatũria ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda gũcokeria all the fraternity ya Theophilus Royal Media Limited Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega God bless you amen thank you muno muthikiriria witũ muthenya wa ũmũthĩ Jesu akũrathime na gwĩke wega njĩtagwo Pastor David ndĩ mũhonoku ngoro yakwa nĩ yendete Jesu nĩ tondũ
kũnjokia ona nĩ tondũ wa kũruta mũtondo-inĩ wa mehia kũrĩa ndarĩ. Nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa kĩarĩ kũhĩtũka mũthenya wa ũmũthĩ atĩ twĩ ngwatanĩro ĩyo itũ Ngai atuguũrĩrie maũndũ marĩa mahithagwo thiri-inĩ, tondũ nĩ Ngai ũrĩa hugũragia maũndũ marĩa mahithĩtwo thiri-inĩ. Maandĩko moigaga, Solomon oigire atĩ we speak the wisdom of God in mysteries, atĩ maũndũ mahithĩku mũno. No maandĩko makuiga atĩ tondũ Roho Mũtheru nĩ akoragwo thĩinĩ wa Ngai, oka thĩinĩ witũ nĩwe ũtũguũragĩria thiri ciothe iria ciĩ thĩinĩ wa Ngai. Mwathani agocwo mũno. Kiugo kĩu nĩ kĩanjĩkĩra hinya mũno. Pastor, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ona we mwĩroreri wa Theophilus TV, Ngai athi na mbere agĩkũrohagĩria hinya ona ũtaũku, akũheage ũũgĩ na akũheage ũmenyo hĩndĩ ciothe, nginya hĩndĩ tũkonana hĩndĩ wengĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Amen. God bless you. Na gwĩke wega nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na nĩkĩo kwĩhokeire kanya mũthenya wa ũmũthĩ. We waigua kiugo ĩtĩkĩra kĩrute wĩra thĩinĩ waku, na we wĩgwatĩre kĩrathimo, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na araga metha o yarĩ meho, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ kĩrathimo gũkorwo wĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha wĩigue kĩega kĩa Ngai witũ, wĩigue Ngai witũ agĩka maũndũ manene ma ũtugi, na wĩigue ũrĩa abangĩte nĩ tondũ waku, tondũ matũ make matirĩ njika. Ona wĩ ruo-inĩ, wĩ mathĩna-inĩ, Ngai nĩ arakuona na maitho make maya matarĩ njereri, na akaigua mĩnyamaro yaku ta ũrĩa ĩtariĩ ũkĩmũkaĩra. Tũgĩthiĩ na mbere na kũ-introduce, Ngai amwĩke wega na mũrathime. Karibuni. Amen, amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. We ũratwĩrorera hau nĩ thengio, na Ngai akũrathime nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Hamarĩtwo ngetwo Mĩrĩ wa Njirũ kana Mama Kũi, nĩ honokete na ngenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia, na makĩria ma mũno wa kũndua ũmwe wa rũru rwa ciana ciake. Ingĩenda gũkwĩra hau ũrĩ nĩ atĩ Ngai eho, ona angĩkorwo aroneka ta atarĩ ho, ona angĩkorwo maũndũ magũtindĩkĩte atĩa, wone ta akirĩte kana ndaragũthikĩrĩria, menya nĩ atĩ eho, na Ngai egocithagia na hiũ iria nduhu. Ndũkeyone ta we ũtagĩrĩire kana ũtagĩrĩire kwamũkĩra tha cia Ngai. Twĩragwo tha cia Ngai nĩ njigũ o hĩndĩ ciothe, na tũkinyagĩrio ũtugi wake mahinda me mothe. Ngai amũrathime na amwende mahinda me mothe. Mwathani agocwo mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV na Theophilus FM. Hamarĩtwo njĩtagwo Nyambu. Kristo wa Ngai nĩ amenyereire. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega mũkĩenderea kwĩrorera televisheni ĩno itũ ya Theophilus TV. Rathimwo-inĩ Ngai. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Mwĩroreri witũ tũkũgeithia mũno na ngeithi cia Mwathani. Niĩ ngĩtwo Kamau, nĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesũ nĩ kũhonokia, na ngatuĩka mũira nĩ ahonokagia anake, na nĩ amarathimaga na nĩ amonekanagira, nĩ ahumbaga andũ ake riri arĩa mamwĩhokete. Ngai arokũrathima na akũmenye na akũririkane, ona okorwo ndũnahota gũka ngwatanĩro, ririkana we wĩ mũndũ wa bata na Ngai nĩ akwendete. Rathimo. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega, amũtũrie na mwende na inyuĩ mũtũre wendo-inĩ wake, mumutungataga na mukoragwo wĩra-inĩ wake mahinda marĩ mothe, nĩ tondũ mũthigari hĩndĩ ciothe ikaraga eiguĩte, na inyuĩ mũikaraga mwĩiguĩte hĩndĩ ciothe mahinda marĩ mothe rĩrĩa Ngai witũ amwĩhokera. Ona niho, haleluya. Ngai atuĩke wega na atũtũrie wega-inĩ wake. Ngai ũyũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ona we mwĩroreri witũ nĩ tũkwendete mũno, tiga nĩ mahinda rĩngĩ manyihaga, no twende gũikarania nawe mũno mahinda maingĩ mũno makĩria, tondũ nĩ ũtũkenagia rĩrĩa wĩ hau ũgĩtwĩrorera. Nĩ tũĩ nĩ ngarama nene mũno ũthiaga kwĩrorera kũhũthĩra bundles, gũtũthikĩrĩria kũhĩtũkĩra bundles, na arĩa angĩ makahũthĩra wifi na maũndũ mangĩ matiganĩte. Nĩ ngarama nene. Ngai amwĩka wega na mũrathime nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩ rĩakinya ihinda rĩngĩ rĩrĩa tũrutaga matoreo kana kĩrathimo kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo, na ithuĩ tũkaruta igongona rĩa gũcokia ngatho, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Koguo we wĩ hau ũguo, nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia kwĩ namba ciĩ hau ũguo, na no ũhũthĩre namba yothe ĩrĩa ũrona hau thĩinĩ wa TV yaku kana online, na Ngai akũrathime. Na ithuĩ tũgũkũ thĩinĩ wa kĩgongona twĩtĩkĩre kuoya bahaca citũ na tũrehe maruta maitũ thĩinĩ wa kĩgongona ithandũkũ-inĩ rĩa ũira, na nĩgetha Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũhoe.
muthingu twagutia twakwambararia twakugoca twagukumia ni tondu wa kamweke kau atwihokera ti undu wa kawaida mwathani gukorwo nyumba-ini yaku turugamite ndagika icio watwihokera muthamaki wa thamaki tugitamburukia wega waku na utugi waku muthamaki wa thamaki thino yothe Jesu witu twambararie na twatia ritwa riaku tugitikia ati kuu iguru ni kuri Ngai matu-ini uria wiguaga mathaithana ma andu ake Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa maria mothe uritio ni ngoro cia andu aku kiriro rireirwo ni andu aku Baba witikio wi thiini wao mwathani ni ati ni uroka kumacerera muthenya wa umuthi ringa ciama ciaku ni tondu wi mwihokeku andu aku makumenye na utaukwo makiria na ni thiini wa Kristo Jesu twona twacokia ngatho tutekurikario na bishop na archbishop ithe witu marathime no meke wega ni tondu wi mwihokeku thiini wa Kristo Jesu twahoya ona twacokia ngatho amen amen amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.